Thank you so much. Just woke up in Jerigawa Jerry, and this is the trumpet of hope. Genete mnonito doa ago korodi theino wagi karugiki. Maita maike tuti shamanagia na adutaya. Na liya toa shamania nao, heva tawa ago tigirira ati. Mutana tigana, nuaruta kedu kiega theini wao. Togo thie korea pancakes. Todo nejukaga haha pasta chari tingaria pancakes. No mudhi uyu. Nijukite dina fata wa kumenya tumaudu tuwele tutatu tuigie mutulile wao. Na nonye de kukunyito geni, please make sure tutanabiriri ya nwa hii nyakidu geta kwa subscribe dhine wa YouTube channel ya Trumpet of Hope. Please subscribe na nigeta tukahota ukuleha ya program staishi na igenyike. Karibu sana, nigweda kuemwe kioyo kumunyito geni. Asante sana, thank you so much. Thank you, Captain. Thank you, Captain. Asante sana mwalimu. nice. Thank you. Asante sana. Now, tuina Pastor Charity na Muthuri Titus. Nigweda kuwe mweke oyoko mnyito geni wa Trumpet of Hope. Nigweda mwegeitha nie na mweke introduction. Asante. You could I didn't get a good idea. Welcome our listeners. Mo to the Kenyan, ne join to come here or more than your mood. Asante. The Tower Data Smoke would our canny. But again, the data was charity. Na, neither the mother in the Kohonokia. Twin I cano, Captain No Kao Kubuito. When I told you where I go to Yana Shokia, to Koga Gay near to Rantan, a great one Maragoku. Maud Mashamama Matoi Horoam. Then I can know no Kawaku on a piney cake on a Yokua, little Kohe. Thank you. Aya, the Keto Beto Abiria and a Pastor Charity. Pastor Charity, Nikuria Duhihi Ma Takoi, Nanotu de Wabebe Ke, Kedogeta, Goto Beto Komene, Kwanu Nekukuma Korea Gishagi, Kinyagia Kukaku America. Wow. Ejita wo Reverend Charity wajiko wa maina mukunda jikira katilithio hau jikira mukunda tolonewe urokile recently na nidumu wedete muno. I think the later the wine the better. Wow. Dasyare ilo kodo wetago Nyere ini Kenya Mungaria village hakuwe muno na shukuru waka Gobiri Girls. Ado egeni mwa shukuru osio ndi kuniko dashiro miaka karundu wa mihituku na girerwa ku ni maito wa hito drokas wa hito na baba kairo erija kairo na my stepmother wetago merenya bura twa siarirwa turichia na kenda na eri ni mahurukire ndi tukoragwa turi mugwanja na mwanake uge ni ala huru kile dhuza lehu kubwa ture aile tu ana na anake ture atada tu asioneo tutigarete lehu dadho meire shukuru waka kaigode primary na geshoka gizi shukuru waka gobiri geti tu primary geshoka gehetoka wega Dili kana gani idari top kirathi gito hedeo ya study 7
gethie na getwa na Kuru High School which is a national school ayari shukuru aba ta mono mono hedeyo akoheto hede athoko mauma kuo ndu githoma ku miakena ku hau gicoka gethie Kenya Science Teachers College githomera Kenya Kenya Science gicoka gigithomithia ngitwika mwalimu wa mashukuru kadha na kadha rĩu ndathomithia nĩ ndacokire ngĩthiĩ Britain ngĩthomera BEd na ngĩcoka Kenya rĩngĩ ngĩthomithio rĩngĩ ngĩthomithia mashukuru ta Dagoretti High School, Alliance Girls ona ngĩthomithia Kenya Science Teachers College rĩu kuma hau ndacokire ngĩhendi cukuru ũngĩ wetagwo St. John's High School na hau Pumwani rĩu kuma hau nĩrĩo ndacokire ngĩũka America 2000 ngĩũka kũrehe mwana cukuru mwana ũmwe witũ mwanake witũ na ngĩtuĩka wa gũikara ngĩikara na ngĩkĩona mathĩna marĩa monagwo nĩ andũ moka gũkũ na ngĩcoka ngĩceto rĩu ngoragwo gũkũ America na Mwathani ndĩrĩ o gũkũ nĩ etire mũthuri wakwa ũrĩa ndarĩ nake mbere wetagwo Mr. Maina twakoretwo nake mĩaka 27 rĩu ngĩhurũka o gũkũ na Mwathani ngĩhunjagia ũhoro mwega ngĩthomithagia ciana na ngatongoria gĩkundi gĩtagwo Kenya Christian Fellowship in America gũkũ na tũkaruta wĩra mũno na Captain Njoroge nginya gĩkundi-inĩ kĩu ũhoro wa mahoya na kũhunjia na kũrĩ mwaka wa 2021 December ngai akĩhe mũthuri tũkĩrana atĩrĩrĩ ndambohorere ambohorere hau tondũ haha hena maũndũ maiganona reke twambe tũcoke harĩa thutha atĩ warĩkinyagia mũtongoria kana headmistress wa cukuru ĩtagwo St. John's High School ya CPK harĩa Pumwani na nĩ ũthomithĩtie kinya Alliance nĩ thomithĩtie Alliance Girls ndathomithagia mathabu na physics form 1 nginya 4 na form 5 na form 6 nĩ ũmenya andũ mangĩkũrora ũguo gũkũ tũkĩruta mawĩra maya tũrutaga America nĩ no mone ta yetu kana mone ta nĩ tũthiaga tũkahũthania ũguo nĩ gwĩkagwo na ningĩ ona ithuĩ rĩmwe no nginya ũthiĩ kahora ta rĩu ndoka gũkũ America nĩ ndandĩkagwo wĩra wa maid ngaroraga twana na ngagĩathagwo cokera hau ũguo nĩgetha andũ maigue hĩndĩ ĩyo ndoka America rĩ nĩ ndarutaga mawĩra ta wa gũtuĩka maid na nĩ ndutĩire andũ ta metagwo Cynthia Cooper mũtumia wa hũraga mĩbira mũno warĩ wa mĩbira rĩu ciana ciake ndacirorire hĩndĩ ĩmwe na ngaruta mawĩra mangĩ ma gũtuĩka CNA ngaikara mĩciĩ ngagĩrora atumia akũrũ ngĩruta wĩra ũcio tondũ mũndũ no nginya ũthiĩ through those struggles rĩu ngĩkagĩa na kĩrĩa twĩtaga marũa ma kũruta wĩra rĩ nĩ ndaikarire ta mĩaka mũgwanja ngĩruta mawĩra macio na no ndakenaga tondũ rĩrĩ mbeca iria ndĩrona gũkũ rĩ no irahota kũ maintain na ngahota gwĩka tũndũ tũnini na ngahota gũtũma mũciĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mwana ũmwe wakwa arĩ mũciĩ mũirĩtu arĩ cukuru Kagubil Girls na mũthuri wakwa arĩ mũciĩ hĩndĩ ĩyo my late husband na no ndatũmaga ũteithio mũciĩ na mbeca icio ndaheagwo cia maid transition ĩyo ya kuma ũrĩa wekaga ũgacoka ũgoka ũkambĩrĩria harĩa thĩ nĩ ũkuona nĩ affectaga andũ aingĩ nĩ njuĩ nĩ abetaga andũ aingĩ no rĩu niĩ ndaroraga atĩrĩrĩ there is a future nĩ ndonaga icio nĩ stepping stones koguo ndiakuaga wĩra ũcio na ũru rĩu ũrĩa ndekire rĩ nĩ certificate ciakwa cia madigirii rĩ niĩ ngaiga ithandũkũ ngacitha koguo ndirera arĩa manjandĩkĩte ũrĩa ndĩmũthomu tondũ nĩ mangĩamakire marigwo ndĩragĩka atĩa kwao kũruta wĩra wa maid rĩu koguo rĩ niĩ ndehũthagia gastelo tondũ ndĩramenya rũciũ no rũroka mũndũ ũreciria gũka kuma Kenya kana mũndũ wĩ gũkũ na rĩmwe nĩ maiguaga ta mahatĩrĩrĩkĩte mũno he kiugo woiga that was a stepping stone
ano nyende America wo ndo tanathi hari rugando rurunge ni urege da kwira mundu othe agiuka America kuma Kenya nduka ndugathikira andu maugaga America kuhana America kuhana ukawe determined at oria kuhana ni uka gukirereria na ni uka gwikora wothe ungihota gwika nigetha hota gwiteithia because uria njui wa America today may be difficult but there is a tomorrow nuko gwogioka uka wiharirie ati maundu mara mothe ukuona ni guthie through na courage na ndukariganirwo ni mwathani ro wagwitire undu ndekire ndoka America ni ndiarekirie mwathani I continued serving, I continued my prayer, I continued my fellowship. Ndaumaga guku nangathingiria kuhunjia Kenya Christian Fellowship kundu ta Virginia. Ona rimwe nindirarikana ngirwo ni mundu thige guthiaga kuta kuku ingi uguo itari na marua ma guku tondu ni dangerous. Ngimwira nindirikana ngimwira ndi thiini wa roho atiriri nii ngwihitha thiini wa Psalm 91. Hau hare mwathani ni ho kwihitha na no ndehithire nginya rĩa gwakinyire ngĩgĩa na marũa ma gũtravel na ma kũruta wĩra. Thank you muno. Hihinya kĩndũ gĩtagwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Trumpet of Hope nĩgetha ũthikĩrĩrie rũgano rũrũ na rũngĩ. Niĩ njĩtagwo Captain Njoroge wa Njeri. This is Pastor Charity. Na Pastor Charity akoragwo gũkũ Houston, Texas. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa atũtĩĩte mũno, matungatĩte mũno mũno mũno. Aratungatire kahinda arĩ o wiki ũguo na twana twake. No Ngai aramũringĩra kĩama o rĩmwe tu pa agĩtũtua. Agĩtũtua nĩndo nĩndandĩkĩrwo ka message atĩ mũthenya mũna rĩ anga atĩa kwĩna ũhiki ngĩmũria waũ wa mũirĩtu wa kana wa mwanake wake. So now tell me gwathiire atĩa akinyagia gwĩkinya haha. Ngwĩciria harĩ handũ twarũgĩrĩra nĩ ũndũ wa karia yakwa tondũ nĩ very important kũgweta ũguo ũrĩa ngwĩrĩte andũ matigacie ndũragwo harĩa made-inĩ. Oh, very good. Nĩ tũgũcoka hau. Nĩ tũgũcoka tondũ no nginya twarie ũhoro wa rĩrĩ mawĩra marĩa kinya marĩa ũrutaga. But right now, reke twambe tũhutie harĩa cumbĩ ĩhiũhĩire. Nĩnyo nĩ hahiũ hau nĩho ũrenda mũno ĩ na nĩ wega. Niĩ nĩ ndatũrahoyaga Ngai. Ati nĩ njũĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ akahe mũthuri. Nĩ ndatũrahoyaga. Tondũ niĩ nĩ njũĩ wathiĩ nĩ njũĩ nĩ nyete Ngai. Na no nyere mũndũ ũrĩhoyaga nake, andũ a kũhoyaga nyingĩ. Na ngacoka ria raithi. Ndathiĩ kũhunjia kũrĩa ndahunjia kana kwarĩria andũ magakena rĩ. O mainũkaga kwao magathiĩ gũkena na athuri ao gũkĩrana ũrĩa mahunjĩrio wega. Nĩ Reverend Charity magakĩheana. No naniĩ ngoya ngari yakwa ngainũka ngoka nyũmba. Ngakora ciana nĩ ikomire ngangĩhaica ũrĩrĩ rĩu ngĩyarĩria ndĩ nyiki rĩu no ndahoyaga Ngai atĩ nĩ ngagĩa na mũthuri nĩgetha naniĩ ngamwĩra ũrĩa gũkiuma tũkera rĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga na ndikũriganĩrwo tondũ andũ rĩngĩ nĩ mariganagĩrwo nĩ harĩa mũndũ aumĩte ngĩhunjia kũrĩa California kũrĩa ndetagwo ngahunjie rĩ ngĩhunjia ndahunjaga rwarehagwo ũrĩa wa Bible. Ngĩkĩra single women atĩ matuĩke strong na matuĩke agũcagũ mwathani. Rĩu tondũ message yakwa rĩ atĩrĩrĩ, positioned for a purpose. Tondũ rahagwo andũ monaga arĩ o mũmaraya. No niĩ ndamuonire tarĩ instrument ĩgĩtwo nĩ Ngai. Positioned by God ona gũkorwo e mũmaraya. Aka positionwo nĩ Ngai agetĩkio nĩ Ngai atuĩke mũmaraya nĩgetha atuĩke wa gũcagũ Ngai. Toria spices ciokire rĩ ko kwarĩ arĩ mũtumia gathirange kana mũtumia wĩna mũthuri rĩ matigaikarire kũu gwake angĩetire borithi no tondũ arĩ mũmaraya rĩ ona gũtirĩ mũndũ wamũsuspect rĩ kũu Ngai nĩ wamwara wĩta aikarĩ that state nĩgetha positioned for a purpose nĩgetha rĩu spices cioka rĩ achi save achi hide na acoke achihe direction ũrĩa makũinũka. Rĩu rĩ niĩ ndahunjia ũhoro ũcio rĩ ngĩigua nĩni na ngĩmera niĩ nĩ Rehab na ngĩmera niĩ ndĩ Rehab ũrĩa andũ mangĩnjĩta tondũ andũ cigwatimia cingo nĩ masuspectagwo all the time niĩ ngiuga niĩ ndanetĩkĩra gũtuĩka Rehab ngĩmera nĩ gwakwa nyũmba yakwa rĩ nĩ ndĩ rumu I still remember telling them nĩ ndĩ rumu ĩkoragwo ĩrĩa ndungata cia Ngai na rĩa na nĩ njũĩ ona ciana ciakwa nĩ ciũĩ
rumwe ne atungatire moka ara moka ko hudia ko no ve kan kamia na maika na uti mundu kumoria na ndi mera go gu ti mundu kumoria ri ni dam ni dam ri ati mi ashi atire I am 70 years old na ni jui no kugia muthuri na muthuri wakwa aukira thini wa nyumba yake ri uki kimero ra magire gwika ura twagire gwika ni tusafu ngai don't be anxious dugatangerie men tengeria ngai be a god chaser not a man chaser na haura chase ngai noho muthuri agukira as if that was a joke that was in August the following year in July muthuri wakwa ri akihurira thimu ndiheirwo thimu ciakwa nani ndeli no mundu wathogothania ndi ndi mundu wathogothanirie uguo akiohithania akijira ngimuraniere moya thimu wi no mwire atiri I'm not in a hurry I'm not desperate I am serving God riu ndagaguka agiciragia ni mundu desperate riu nake akihurira thimu July 21st last year titene ahora thimu ri ndathiä kuo akihoria horia nä aiguaga guoya akä hå ra rä ngä akä horia rä a gatatå rä akä hå ra rä ngä nä mwä rega kuoya rä u gä gä cia nä githä nä må ndå å kä re thoko gå caria må tumia rä u ngä kä oya thimå yakwa ngä kä ngua nä må thuri nä amani tå kä aranä ria tå kä aranä ria tå kä aria I was walking nä wokaga rä mwe hwainä rä u rä u no marä woka 30 minutes 1 hour no ndä o ndawokire 2 hours må kä aria tå kä aria tå kä aria rä u tå kä aria nginya tå kä menya na biå thi wä no kä guo nä araria wega nä ndä raigithania kwa mä ario akä nya tå ndå twake tuothe rä u rä u nanä ngä mwä atå mwe no nä ndahithire tå ingä no nä ndamwä re tå ingä rä u akä njä ra atä rä rä tå kä rä kia niä nä ndenda å tuä ke må tumia wakwa ngä mwä ra no I thought it was a big joke to twaranie gå tå tå yaine na retha tuä ke må tumia wakwa ngä mwä ra atä rä ngä mwä ra no it is not possible tå takä weine akä njä ra atä rä rä akiuga atä rä rä ours is going to be a Rebecca Isaac story to ni dirani ndi gukuona wow hideo anyway and ni tugucoka this is the trumpet of hope jitago captain jiraga wa jeri miaka mirongo mugwanja waikarire thutha wa gutigwo ni ithe wa twana twaku maina ri waikarire miaka igana akwire 2013 kugwo ita miaka mukenda miaka ta kenda uguo no aigua she is positioned for a purpose na aigua ndekwenda kugwagwa na ndekwenda kuga atia gutura uguo ari o wiki wow atå cituire må thenya å mwe nä tå gå coka nä getha tå igue å rä a Mr. Titus tå må menye na tå coke nake tå menye karågano gake kanini thutha wa kahinda gatarä kå nene press the subscription button thĩinĩ wa Trumpet of Hope thank you so much